Thank you mwiroreri wa Muthingi TV kihumo gya gutherema gaikonyita ugeni na ngwiraga githaa giki ukunyora gwatuka pio mathama megukinya riu cikwihanda inya na twakigeire kiriko ati cihanda inya muthenya uyu wa Sunday tukaga nigetha tuthondeke maundu megie kihiko na ndoka nigetha twariririe maundu maigana ona megie micii megie kihiko tondu twi kihiko nikio foundation nikio muthingi wa maundu maige na nä cio nä njå wä ceba mwä roreri wakwa Muthingi na nä twakigire kä rä ko rä u getä ra korwo he kana ke hau gaikarä te hau uguo atä karenda kwä rorera pastor wa Muthingi getä kä rie gå koma kere gakome tondå rä u maå ndå marä a tå renda kwaria nä maå ndå ma andå big. Thank you very much. Ino nä tabarä ra yaku na nä tabarä ra ä rä a wendete må no tabarä ra ĩtagwo Kwiregeria na niĩ nĩ ndoka nĩgetha ngũterebe tabarĩra-inĩ no makwa marĩtwa nĩ Njũgũna wa Ngũgĩ na ngwĩraga ũkipenda Pastor George ndani ya mtambo na rĩu ndagĩũka ũguo ndoka na ndinoka ndĩ waika mbere nyambe ndute wĩra njuge atĩ kũrĩa twatinda wega biũ tũrĩ arathime na nĩ ngwĩhoka nawe wĩ mũrathime na nĩ njũĩ nĩ watinda mũthenya mũrathime tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkĩgoca Ngai nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩake. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani ndĩ na wĩra ũcio wa kũhonoka na naona rĩu ũhoro ũcio rĩu wĩra ũcio ndutĩte nĩ mũiganu nigetha introduce guest arĩa ndĩ nao thĩinĩ wa studio citũ cia Muthingi na ngĩkwĩraga kĩũria gĩakwa no kĩmwe na nĩkĩo kĩu niĩ thiĩte kũũria kũmenya guest metagwo atĩa. Ciũria icio ingĩ ciothe hihi ngũũria nĩ iria we wa ũndũmĩire na iria hihi ũgũkĩndũmĩra o tabarĩra ĩgĩthiaga na mbere. Ngĩkwĩra Ngai akũrathime ingĩra harĩa ũguo ha YouTube at Muthingi TV harĩa ũguo ha YouTube ũraikia ũgacomment na ũgashare na ũgacoka ũgakĩũria gĩothe kĩrĩa gĩkũgiaga kĩgiĩ kĩhiko kana compliment. By the way ona no ũkorwo wĩna warning wĩgiĩ kĩhiko tondũ hingi yaku ũkĩranaga na njĩra different igua andũ makiuga mambo kwa ground ni different ĩtĩkĩra gũgĩshare na ithuĩ na gũkĩaranĩria na ithuĩ na atorĩa mũthũngũ akiugire oigire ladies first rĩu ndĩrenda gwĩka introduction na tũkwambia he girl child tumenye nũ twĩ nake thĩinĩ wa studio cia Muthingi na tũgĩcoke tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you so much. Yes, geithia mwĩroreri wa Muthingi. Thank you. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa hwainĩ wa ũmũthĩ. Yes. Kwĩ marĩtwa nĩ Gladys the Counselor nĩguo manjĩtaga kana Gladys K na njuge ndĩ mũhonoku mwathani nĩ amenyereire ngoro yakwa ndĩ mũkenu mũno nĩ gũka na nĩgetha twaranĩrie ningĩ kũhoya ndũgathiĩ ũre mĩtambo tondũ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Thank you very much. Karibu sana Gladys. Nĩ kwĩrutĩra gũka mathaa maya gũtukĩte ũguo na thank you. Kana tũigue mũgeni witũ mwena ũrĩa ũngĩ. Karibu sana. Thank you muno muhujia George. Yes. Na ke njuge ni njoketie ngatho muno gukorwo ndi studio cia Muthingi TV. Yes. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kwiregeria. Kema nyambĩrĩrie na kũgeithia mutumia wakwa ũgwĩtwo Margaret. Yes. Nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera na ndĩkĩmwĩre ndagakĩehere mĩtambo-inĩ aikare hau eroreire gĩbindi gĩkĩ. Njoke ngeithie erori aitũ ndĩmere karibuni sana. Nĩ njũĩ nĩ mũrathimĩtwo harĩa mwatinda mũthenya wa ũmũthĩ na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩarangia ha marĩtwa njĩtagwo George Kimani na niĩ ndĩ mũtaaramu wa mbeca na mũtaaramu wa meciria an accountant and a psychologist. Yes. Na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩtagwo Chacham Consultants na rĩu kambuni ĩno ĩkoragwo harĩa Bazaar Plaza ngoroba 11 na tũkoragwo tũkĩteithia andũ ũhoro wa kwĩyaka kĩbiacara na kwĩyaka kĩmeciria. Nĩ tondũ ta ũrĩa ciugo cia Ngai ciugĩte o ta ũrĩa mũndũ eciragia ũguo nĩguo akoragwo. Koguo nĩ tũrenda gũtigĩrĩra meciria nĩ mega na biacara nĩ njega. Twĩ harĩa Bazaar Plaza Chacham Consultants. Thank you very much. Gwĩciria rĩu nĩ wamenya nĩ atwĩ nao thĩinĩ wa studio na mũndũ chap nĩ amenya rĩu atĩ ũmũthĩ ndereti gũkorwo ĩ moto na ndereti ĩrĩa niĩ twarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩmĩcirĩtie piu na hĩndĩ ĩrĩa tuma gĩthomo-inĩ no ngwĩciragia ndeto iria tũrĩũka kwaria gũkũ na ngaigua atĩ ndeto icio nĩ njega tondũ tũgũkĩaria ndeto ĩgiĩ message na message ĩrĩa ngũthoma haha ĩtũmĩtwo nĩ ũmwe wa mwĩroreri witũ na hihi tũkwaria ũhoro wa ngũĩ na gũkomania. Mũthũngũ atua gũcitaũra ekuga nĩ conflict and intimacy. Ngũĩ na gũkomania kana andũ angĩ megũkiuga ngarari. Na message ĩrĩa ngwenda gũthoma haha nĩgetha ĩtũhingũrĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kwamba gũthoma ya girl child
Girl Child Yoraiga Hai Muthingi TV, thank you so much. Because of Kwiregeria show, it has been of great help to me. Koreto ya ne todo ha maitureke daure. Athengio Muthingi TV na kwitabarira Kwiregeria ikoreto ya kirathimo hari nie. No ni ndina thina ngubatara guteithio ni inyue atarani na ataramu. Riu acio waigua atarani na ataramu kamenya twacoka mwena uyu. Akoigaga gwakwa ni gukoretwo kwina thina thini wa kihiko miaka 7 na kuma mwaka wa mbere uria twahikanirie na my husband we don't solve conflicts. No muthuri wakwa twahitania kwanja gakutia kaiga atiriri, I can say he is not sexually active. Tindari mayo no tungihitania utuko ucio no nginya turiona na kimwiri. It has been pain all through. My question is, should it be that way? Gladys. Oh. Ndaigua mathina. Ndaigua mathina. Muthuri gojia ni aherorera. Ndari na mayo. Mayo makiagia ndio mahitania. Ikwaja haha kirikio higa atiamuriga gatiriri hau hatihitanagia. Hau he sawa. Hau he sawa. Thengio muno mwiroreri ona ni undu wa kuria kiuria kiu. Njuge wa mbere. Yes. Tutiko tuhanaine. Ugo niguo ingiuga. Niguo. And tukoragwo twi different o tondu ni ndokite hindi wengi na ni twahutirie horo wa emotions and feelings na tugikiuga ithuĩ girl child muno tuthia na emotions na boy child magithia na feelings riu kuoguo ri ringi nie mwene hakwa njũĩ twahitania na muthuri wakwa twagirire twaranirie twambe twaranirie tuhote gutatua mathina mau before tukomanetie na ringi muthuri wakwa oi we enda ni enda na twagirire tukomanie hau igwo yagia mayu marakara tondu niyo criteria yake ya gusolve issues riu koguo ingiuga bata ndi kwamba ku understand mundu uria winake na uria endaga wahota ku understand uria endaga angikorwo niyo njira yake iria angihuthira ya gusolve maundu ta mau ri ndiko na bata umugirie we cooperate no later no mucoke mwaranirie na nigetha muhote kumuhe mind yaku amenye we wendaga mwambe musolve nigetha mugikorwo na giko kiu weroiga ni ruo iguaga ndio muthuri akenitheti kwa ndio muthuri akenitheti we ni ruo iguaga tondu muthuri ndetikagira mambe masolve kato iwe George umugati thengio muno Kenya mbe njuge atiriri njuge maundu meri itana okahe kiuria kiu wa mbere njuge ni wega muno uguo Muthingi TV monete uhoro wa kwaririria kihiko ni tondu kihiko ni riciria ria Ngai na hau niho muthingi wa maundu mothe na matuko maya turatura ngoma ni yaingirire kihiko muno akenda gugithukia koguo riu tukiona TV teno kana tukigia na tabarira teno rariria kihiko ngoro yakwa ni gukena muno undu wa keri njugi atiriri uhoro wa kugia na ngui ri ni kawaida is normal na ni kuri maundu meri kana mionere iri ya maundu igie ngui muonere wa mbere ugaga ngui ni njuru muno na itiagirwo ni gukorwo ho na mundu uria rehaga ngui ago ni kweherio biu kana ehererwo no muonere ucio ndukoragwo wi kuo muno kana ndukoragwo wi wama uria wi wama muno kana uria tuonaga maita maingiri ni muonere wa keri ugaga atiriri ngui no nginya irikorwo ho either wende kana ndwende no nginya cikorwo no nginya irikorwo ho na muonere ucio ugaga atiriri onawe we mwene ni ugia na ngui nawe we mwene nie mwene koguo angikorwo nie takimani ni ngukorwo na ngui ciakwa ri hindi ria twagikarania na Margaret ri nake na ngui ciake riu ni ngui square koguo nie ni ngwenda kwira eroreria itu ati gukorwo na ngui kihiko-ini ti ngoma na ti uru riu kiria kiega ni kumenya tugucuvu atia no riu kiuria giki twakiurio riu ngiingira kiuria-ini ri uratuika andu aya magia na ngui ri handu ha guikara thi maranirie ri muthuri niguo agiaga mayo na riu akaingira hau arugaga uriri na ograra thiini wa ithomo cia conflict ri ni kuri andu mithemba miingi na mahuthagira njira tofauti cia gusolve
wa mbere ni kuri andu metagwo agukira na undu ucio agakahitirio no ndekwaria ukamurugaga thiini riu no kiundu uri ona eka na kwi angi nao mokaga makanjia tari githungu-ini tumetaga attackers ni andu agucamburira makanjia guikia makombora riu kwahotekeka muthuri uyu ri ndarenda ndeto ici ciario we ni kumeria ameragia agaciruga thiini wake nake yuria ni kiundu kiriku ingika nigetha ngui ino yike atia igire riu ni ngwenda gukimwira atiriri andu aya mahikanire ni undu wa kwendana na gukomania ri ni party imwe ya wendo wao gukomania ni party ya wendo wao na gukomania ni gutumaga andu makene koguo muthuri uyu agiko ni ona ni kwagia na ngui ri njira ya gukenia mutumia wake agiciria ngui ino ni guthira ri agakiona no gwika atia no gukomania koguo muthuri uyu ri ndikuona kayena mahitia kuringana nake tondu we ni ngui ino areka atia riu mahitia meriri nake mutumia mwena uri ari arona ngui yo kaya cuvwo arona ru ni ahitirio na agakorwo ona ndaraigua muthuri is not feeling, is not sexually responsive na nikero ru aigua kiuga ni araigua ru ru andu aya ni twagirwo tumateithie nigetha magie na uhoro wa kwaraniria no cio niguo wira uria turutaga ithui tatarani tuke riu tumateithie mahote kwaraniria mone thina ni umire uyu na tukucuvuo nigetha tugithii kinya riria gatatu ri tukorwo ithuothe turi na mwerekero umwe na turi na muonere umwe wa maundu otherwise tungiaga gwika uguo ri uyu mundu uyu muthuri uyu ugu areka ri arecira ni ahonia no ndanahonia ni thina ungi ekira koguo ni marabatara kwaririo nigetha magie na uhoro wa kwaraniria meke kindu gitagwo communication Gladys, yo kuona atia na ndiraona mundu rareka hatia yo ni kawaida comment kawaida thuri ati imenya niki marakara macochagira mandaco thuri ingi ati marakara hirio niguo maiguaga mathiri ngo cirio na mundu matiko matene mundu angiahugire mwaki wake kwa kana ni authogothanagia mathiri riu gwiciria muthogothanirio no wa we gwiciria ati na muonera waku ni uriku hindi iria andu mahitania ni mafatie gukomania should they have sex or what should be the procedure tari we ukiaria mwena wa girl riu mwena wa girl riu ni hakwa tuke mwena wa girl oguo Councillor George atwira hau nima tondu tariu ni ukoraga especially andu matihanaine uria njugire na ringi muthuri wakwa ni mukiri muno na musovira wake wa maunduri ni tofauti na ni tondu ringi ni njui ni twahitania ni tuikare metha ngwire ona nona ona ringi ni ngukwata na kaundu ka muthemba nai no ringi muthuri uyu ri ena maundu maramugia meciria atinde muno atinde wira riu we koguo ri na tondu we ni aramenya gukira gwake no kugeria guthondeka kihiko giki ri we okaga na njira iyo no nyitai atekumenya nie ndina expectations yakwa ndina maundu maria ndanyite njetereire oke na kamubango twari anjire sorry ringi andehere kahua ringi andehere gakuo hwaini no weri oi twathie uririri twakenania ri ni uguo mathina maitu ni mathira na no igwa muthuri aroiga ati orio ni mutumia aroiga ati ni ithuĩ tũhĩtanĩtie hau hatihĩtanĩtie ni hahĩtanagia hau hau hatikĩhĩtanagia tondu undu othe ukoragwo wi meciria-ini tariu nie ndi mutumia ri o uria nguthondeka meciria makwa either ndahĩtĩrio ni muthuri no nyende thina uyu unenehe biũ na no nyende thina uyu uthirire hau no riu ni gukuringana na uria nguiga meciria makwa mahana tondu o uria Councillor George atwira ti athuri othe maragia no nyitai na ti andu othe moi go solve problem riu ni undu ingitara girl child hahari wamenya mundu waku hana uguo ri oguo communication mwirage uria wendaga expectations yaku cikoragwo ciici ni ona twahitania reke tukambaga kwaraniria before twikite giko kiriku giko giki before twikite giko tondu ringi oko uguo ni ndi murakaru we ndaramenya ni nguona ndarani mind do you know that is how we interpret as yes like for us ladies hau ni harakaraga hatumia ni nguga ni harakaraga ni akurakara tondu wa riri ukire wahitiria ringi tuhitanirie rucini
twa ikaniria ciugo no na ringire muthenya na ndononaga time oe thimu yaku undumire ka message kana ona unjire sorry kana ndinona wina sorry thiini waku then all of a sudden ukihwaini ona tutiaretie tondu ndakuhe irio ri that does not mean ati ndi sawa nawe ringi ona ndakuhe irio tondu iyo ni obligation yakwa ndita mutumia ndaguthondekera ndakuhaririria wega tondu iyo ni obligation yakwa ndita mutumia no kuga ati tondu ndagwikira mau mothe ri gutiramaanisha ati ndi sawa nawe asa koguo mutigacoke ku assume thuri ati hau ne hatumia harakarara na ndirakimenya harakara hari akitagatia ari muthuri boy child nake ndio arakarite niguo na mandacu biu niguo murekeri wakwa akinjira ati tuikirie oro hanini ingitocokereria tondu kihiko tuga ni kwiregeria na kwiregeria ni kwi adjustment uka adjust na no igwa twerwo ni counselors ya matwira andu matihanaine na ne fatie ku understand mundu ule mwenake tondu gwiciria thina munene ni hau ku understand tondu ikorwa birio guo mwahikania ti mwana karania niguo na mandacu na ni roiga ti that is sexually active ndugwiciria nga endaga onake angendaga murakaranie niguo agie mayu ke tugicokereria tuketurore tondu hena boy child nake oranegena na twina boy child mundu ni kwaga muno tondu na boy child guku gututeithia boy child oranegena haha muno inegena inene twacokane tukugeria kurikiria unjitikirie tucobe tuikirie ro hanini twacokereria tuthie na mbere